thengio gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro rũcinĩ, tũkũrehagĩra ageni ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ o ũndũ ũmwe na ithaa rĩa gatatũ, na mũgeni witũ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ Mheshimiwa Dennis Waweru wa kuma kũrĩa Dagoretti South, na nĩwe tũronaga mũno agĩtongoria maũndũ ma kũndũ gũgwĩtwo BBI. No itanamba kũrehe Mheshimiwa mĩtambo-inĩ kana itanamwarĩria, nyambe ngũmenyithie ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra gũkũ studio, na nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arĩkia kwamũra Commissioner ana a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka icigo cia ũmbunge bũrũri-inĩ nĩyo IEBC, arĩa mũthenya wa ira maregereirwo gĩcungi-inĩ nĩ mbunge na marahĩtũkio nĩ mbunge. Rĩu President nĩ arĩkia kũmamũra andũ acio ana kana Commissioner aya ana IEBC nĩ hamwe na Julian Sherera, Francis Waderi, Irene Masid na Justus Nyang'aya, rĩu mewĩra kũrĩa kwa IEBC. Oho ndeto ingĩ nĩ atĩ nĩ kwamba kũrũgamio mũtaratara wa ũgũri wa indo cia gwĩkithia ithurano iria ciĩtagwo cia KIMS. Icio nĩ ndeto iria iratũkinyĩra gũkũ studio. No reke rĩu tũingĩre ndereti-inĩ ya ũrũmwe wanyu na marĩa mũrarĩ namo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwa BBI. No o rĩngĩ njokere atĩ President Uhuru Kenyatta rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ arĩkia kwamũra kana kũhe wĩra makamishina ana a IEBC. IEBC nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkithagia ithurano ũndũ ũmwe na gũthũrima mĩhaka ya icigo cia mbunge arĩa marahĩtũkirio mũthenya wa ira nĩ mbunge ya bũrũri. Na kamishina aya ana IEBC nĩ hamwe na Julian Sherera, Francis Waderi, Irene Masid na Justus Nyang'aya. Rĩu aya nĩ andũ mewĩra, naguo mũtaratara wa ũgũri wa indo cia KIMS wamba warũgamio nĩ igoti. Juliana Sherera, Francis Waderi, Irene Masid na Justus Nyang'aya nĩo marĩkia kwamũrwo kana kũhĩtũkio marĩtwa mao nĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa mbunge mũthenya wa ira kũmathũrima na kũmahĩtũkia. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩ ndereti rũcinĩ rwa mũthĩ na tũrĩ na Mheshimiwa Dennis Waweru. Mheshimiwa agĩtheka rũcinĩ karibu sana. Ndagĩtheka mũno. Nĩguo. Na nyanjĩrĩrie na congratulate commissioners acio erũ mandĩkwo wĩra. Nĩguo. Tondũ discussion ĩyo nĩ tũire narĩo ihinda inene mũno. Kuga atĩ nĩ twagĩrĩire kũ-recruit the extra 4 nĩgetha IEBC ĩkorwo fully constituted. Ũguo congratulations to all of them na makĩrute wĩra mwega na makĩrutĩre andũ a Kenya wĩra. Tũrorete ithurano-inĩ ona mbere ĩyo tũngĩgĩkorwo na referendum makĩgeria kũruta wĩra wĩna kĩhoto na marũgamĩrĩre katiba itũ. Kuga wĩra mwega nĩ wĩra ũrĩkũ? Kuga wĩra mwega nĩ kũrũgamĩrĩra kĩhoto because you know it's an independent institution. Matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩenderera mwena ũmwe, magĩrĩirwo gũkorwo me neutral na mahote gũserve bũrũri wa Kenya. Tondũ nĩ kũririkana 2007 nĩ twarĩ na challenges cia IEBC, matiahotire kũruta wĩra wega na kũrũgamĩrĩra gĩthurano na kũ-instill confidence thĩinĩ wa electoral process. Koguo nĩ wega mũno tũkagĩa na commission ĩrĩa andũ mena confidence nayo nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya ona outcome na process ya gĩthurano nĩ free and fair. Noguo nĩguo ithuothe tũngĩenda nĩgetha tũhote kũrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ gũthiĩ kũgĩa na ngũĩ every 5 years atĩ he mũndũ waiywo twanjie kũgĩa na macira maingĩ Supreme. Na no maũndũ marĩa tũrageragio na kũrũnga thĩinĩ wa BBI nĩgetha tũhote gũ-stabilize bũrũri ũyũ in the next few. Nĩ tũgũka harĩ itua rĩu rĩa gũthiĩ Supreme. No ndaririkana atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wagweta gĩthurano kĩa 2007 hĩndĩ ĩyo kwarĩ Electoral Commission of Kenya. IEBC yacoka yoka na hĩndĩ ĩyo Kivuitu na hĩndĩ ĩyo twathuraga andũ atatũ, rĩu tũthuraga andũ atandatũ. Koguo IEBC kĩbarũa kĩrĩa na kĩo tikĩrĩ nĩ wĩra mũritũ tondũ rĩu ona voters makĩrĩ o aingĩ. The last 2017 registered voters manarĩ milioni 19 million. No ngĩririkana hĩndĩ ĩyo na 207 ngwĩciria Kibaki ahotire na 2.5 na Raila Odinga arĩ na I think difference yarĩ 250,000. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo voters marĩ milioni 8 milioni 9. Rĩu twĩ milioni 19 tũrorete milioni 23 million. Koguo kĩbarũa nĩ kĩraritũha na itĩ nĩ nyingĩ nĩ ithathatũ. Koguo nĩ mena challenge nene mũno, but I'm sure they are up to the task. No thĩna andũ matiumĩraga othe, he kũndũ kuonaga turnout yuma thĩ ta 2002
kĩhonge-inĩ gitũ kĩa Mount Kenya turnout yarĩ under 60%. I think twarĩ na 58%. Tondũ nĩ tuonaga whoever wins no witũ. Tũtihotire kumĩra wega. Na ũngĩrora rĩu turnout na taru 2012, 2013 na kuo Western Kenya turnout yarĩ thĩ mũno. So it depends on the sticks. Igĩkorwo i high no guo andũ nao maumagĩra kumĩra ĩthuraku na kuguo ndĩreciria nĩ wega andũ makorwo mena confidence na institutions iria irekĩrwo. Ũkiuga hĩndĩ ĩrĩa stakes ci high nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mena mũndũ wao, especially hĩndĩ ĩrĩa mwĩna candidate wao. Na rĩu tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩroneka ta kana Mount Kenya tagakorwo hihi na mũndũ wao. No tene na kuguo nĩ tũrathiĩ na mbere kwaria na tũngĩgĩkorwo tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ no tũkĩarĩrĩrie kana nĩ tũgũkorwo na candidate kana nĩ tũkũ own candidate ũngĩ kana nĩ tũkũ negotiate. No nĩ ũrĩa njugaga Kamau, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria united to Mount Kenya. Tondũ milioni citũ nĩ 8 na currently tũrorete rĩu gũkinya milioni 10 twa register rĩngĩ. Koguo we are major stakeholders. Ona korwo nĩ kambuni twĩ majority shareholder. Koguo nĩ twĩna kura nyingĩ mũno. Twagĩrĩirwo gũciĩkĩra gĩkabu kĩmwe kĩama kĩmwe nĩgetha tũhote negotiate na gũcira twĩ hamwe. Tondũ ũngĩhota gũ take for granted milioni 8 nĩ kura nyingĩ mũno. Out of 19 ĩtuĩkĩte irarĩ 8 na nuthu nĩ kuonania we are 40%. Nĩ hakuĩta nuthu. Kuo nĩ tũtingĩkorwo twĩ junior partners Kamau thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩngĩthondekwo. We are major stakeholders. Na ũrĩa tũngĩka nĩ kũnyitana na andũ angĩ tondũ ndĩ tuga nĩ 40% plus 11% is 50 plus 1. Koguo tũtirĩ andũ a gũtĩkwo for granted na tũtingĩkorwo twĩ junior partners tũtingĩingĩra mbathi ene. Na nĩguo ingĩenda kwĩra andũ aitũ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũthondekete mbathi itũ vehicle ya kĩama gitũ tũthondeke nĩgetha tũhote kũnegotiate kuma kĩama-inĩ gitũ. No ndũngĩ negotiate wĩ nyũmba kwene. Ta rĩu ũke nyũmba gwakwa wanjie kũnegotiate. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ at a position of strength. Ũkorwo wĩ gwaku ugage rĩu we nĩ woka o ũrĩa ũtangĩhota kũingĩra ngari ya mũthoni guo ũthiĩ ũkaracia gwake. Wagĩrĩirwo gũkorwo umĩte na timu yaku ũgathiĩ kũracia na kũgorana. The most important thing for our people tumenye the strength ĩrĩa twĩnayo both economic and political na numerical strength. Nĩ tũgũka harĩ icio reke ndĩciandĩke strength cia Mount Kenya. No haha Mheshimiwa Dennis Waweru oiga ũhoro wa kĩama kĩmwe. Njiguaga gũkĩrwo atĩ matumbĩ matikuagwo na kĩondo kĩmwe tondũ no magĩkue. Kwĩna Jubilee, kwĩna TSP, kwĩna usawa kwa wote, kwĩna na Kenya, kwĩna TND, kwĩna ciama nyingĩ. Nĩ nako kwe nuthu ya ciama iria registered thĩinĩ wa Kenya. Nuthu yacio nĩ cia Mount Kenya na nĩ briefcase parties. Hena andũ maregister kĩama nĩgetha macarie ka mena mũndũ ũngĩhota kwenderio. Hena angĩ maregister gato marenda kũrũgama o gĩtĩ gĩake peke yake. Na nĩ ũkũririkana 2012 ndaririkana Uhuru mena mĩcũkĩ mũthenya ũmwe akiuga atĩ ithuĩ tũrũgamaga na ciama ciothe. Ndikana wone video ĩyo ndaugaga andũ marũgamaga na 207 twarũgamĩte. Kibaki arĩ na kura majority na nĩ ahotete popular vote. No warora bunge rĩ kwarĩ na ciama nyingĩ mũno. Kwarĩ PNU yarĩ na ciama under 50 less than 50. No kwarĩ na ciama nyingĩ mũno, sisi kwa sisi na Kenya GNU ciarĩ nyingĩ mũno. Rĩu no itukanirio ciothe nĩgetha ona ikinyere ODM. Tondũ ODM marĩ na kĩama kĩmwe na marĩ 91 over 100. Rĩu tuonekaga twĩ very weak. Tũrĩ aingĩ no twĩ disjointed na ciama nyingĩ na kuoguo tũtionekaga twĩna hinya. Kuoguo na mathiĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Kofi Annan, andũ arĩa twang'ethanĩire nao rĩ nĩ mahotire kũ prove atĩ tũtiarĩ na strength ya kũhota gĩthurano twarĩ na MPs very few. Kuo ni very important tugakorwo twĩ hamwe tũgĩkabu kĩmwe nĩgetha ona twathiĩ bunge rĩ tukahota kupush agenda citũ cia Mount Kenya together as a team. Haya, agenda cia Mount Kenya nĩ ta irĩkũ? Agenda cia taru cia Mount Kenya nĩ ta iria tũrapushaga twĩ BBI. Very important agenda ya BBI ithuĩ nĩ kwamba gũ safeguard
biashara citũ tũrĩ andũ a Mount Kenya biashara cianyu biashara citũ ũrĩmi witũ kahũa macani twĩ hamwe iria gĩthomo tona kĩo gĩthomo nĩ tũgwĩte mũno revenue na nĩkĩo wonaga tũkĩpush agenda ya representation nĩgetha tũgĩe na mũgambo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha maũndũ maya mothe dear and to our people tũhote kũma push twĩ hamwe twĩna mũgambo mwegega tondũ currently twĩ andũ only 20% wanakorwo bunge Mheshimiwa Dennis Waweru tondũ bunge nĩ ya bata mũno nĩ kĩgĩthia na mbere kuo nĩgetha uge atĩ bunge nĩ negotiations na no mũhaka gĩkorwo kĩrĩ nyita rũrũ nayo nengere rũrũ nĩ tũkũhĩtũkia motion ĩno tũkũhĩtũkia ĩno no mũgĩkorwo mũtarĩ na numbers ona mũkorwo mũrĩ aingĩ nja ya bunge mũtirihotaga kũhĩtũkia agenda yanyu na nĩ very important na ithuĩ tũtuĩke strategic tũrĩ andũ Mount Kenya tondũ twĩ stakeholders thĩinĩ wa economy gwĩciria Nairobi na Mount Kenya region is constitute more than 60% of the GDP na Mount Kenya economy ũngĩmĩtukania yothe nĩ nene nginya kwĩ Rwanda ni nene nĩ number 14 thĩinĩ wa Africa ũtukanĩtie Mount Kenya economy ya yothe nĩ number 14 thĩinĩ wa Africa gũthika economy kanini all the 11 countries ũtukanĩtie tũtirĩ ahũthũ na tũtiracoke kwĩira ningĩ twĩna milioni 8.5 we are major stakeholders kwa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbanga nĩgetha to advocate na to advance interest citũ as a people no na inyuĩ Mount Kenya mũtikĩrĩ Mount Kenya tiguo mwĩramu ta rũciũ gakona mũndũ na nĩkĩo ndĩrauga rĩrĩ Mount Kenya and diaspora Mount Kenya and diaspora nĩ andũ marĩ na ũtonga na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũcokaga tũkama incorporate nĩ ũndũ wa Nairobi Kajiado tũrĩ interest nyingĩ mũno twĩna interest Lamu twĩna interest Nakuru na nĩkĩo tugaga Central Kenya interest cia andũ aitũ interest ici cia andũ anyu rĩ cirenda mũndũ wa aina gani wa gũcirora ithuĩ tũranid o mũndũ ũgũikara thĩ twarie to agree on how agenda yaku thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ũgathondeka rĩ twĩha BBI maũndũ marĩa tũrathindĩkaga rĩ I'm hoping nĩ tũgũcoka raini tukama achieve atia either before or after na nĩ ũronire na ndirakiuga na ũru nĩ ndĩronire ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arathiĩte Murang'a nĩ araririe ũhoro wa one man one vote one shilling na hĩndĩ mũramwĩkaga interview na nĩ ũronire ngũĩ ĩrĩa arahũrirwo nao nĩ andũ a region iria itũhatĩrĩirie to nao maadvocateaga interest ciao na nĩkĩo ndĩrauga nĩ wega mũno tũgakorwo tũkĩaria rwario rũmwe niĩ ndarĩ bunge mĩaka 5 Kamau na no ngwĩre gũtirĩ agenda especially ya Northern Kenya andũ a Northern Kenya nĩ ũramamenya gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo metarĩ hamwe makĩadvocate interest cia agenda ya andũ ao ya maũndũ makwao ona matiririkanaga kana ODM kana Jubilee wakinya nĩ ũhoro wa region yao makorwo makĩaria rwario rũmwe na nĩkĩo wonaga nĩ mahotire ku benefit na gũteithia rũrĩrĩ rwao ta rĩu no ngĩrora biacara gũkũ Nairobi moete ciothe maũndũ mothe to maragia rwario rũmwe na makamenya wega strategically ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũgera inyuĩ mwagaga na nĩ wega rĩu na ithuĩ twanjie gũtuĩka a bit more organized na strategic na tũtigie haro nyinyi twera tũrathiĩ njĩra ĩno tũgathiĩ njĩra ĩno tũtekũgĩa na andũ mararehe personal agenda thĩinĩ wa ndereti itũ ya Mount Kenya oko nĩ issue ya BBI ndĩratũra ndĩmeraga this is our agenda for our people and our region twambe tweherie tofauti citũ ciothe twambe tweherie kana wĩ kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ twambe twarie ũhoro wa region itũ na ndĩrakena mũno ndenda gũthika mweke gaka njokerie Moses Kuria na Matha wa Karũa na Kĩũnjũri nĩ ũndũ wa gũcoka raini gũka mwena ũrĩa tũtũire tugaga tũnyitane twarĩrĩrie andũ aitũ na maũndũ marĩa ma bata nĩ megũteithia andũ a rũrĩrĩ rwitũ na region itũ na rĩu ndĩronire tuona tũgũcoka kũrutithania wĩra nao tondũ marakiuga ũrĩa tũtũire tugaga haha Kamau ũhoro wa revenue ũhoro wa representation ũhoro wa kahũa ũhoro wa macani ũhoro wa iria rĩu nĩ tũranjia kwaria conversation tũraiguana na nĩkĩo rĩu tũkũnidi gũcokanĩrĩra twĩ andũ a Mount Kenya tweherie differences citũ ciothe tũnyitithanie andũ aitũ na region itũ na nĩgetha tũhote
ku menya uria tuguthi na mbere twi region na ruriri mugayanagio niki gikitumaga mugayo no thina witu thini wa Mount Kenya first of all ni kwiciria ati about nie tutishiragia horo wa ruriri toba gwiciria no kuneneha taru thina uria urari munene mwena uria ungi wa mung'ethaniro ni no gutwika namba 2 handu hatobe twiciria atiriri andu aitu magakorwo ha future maundu maitu biashara citu ciana citu igakorwo ha going forward tondu gacira gaka ni tugerete before ni tukoretwo na miaka 24 twarire ruo ruingi muno biashara cia andu itu ikirwo ikiguithio ciothe mavengi maria marukuririkana makiguithio mavengi makiria ma 10 muthenya umwe aruro wa ban kuo ni gacira tugereire na unity ino ndire yatuteithia muthenya ono umwe kama ni ukuririkana 1992 tutiare hamwe kwari na Moi kwari na Kibaki kwari na Mativa kwari na Jaramogi na Moi ni undu wa disunity ya region itu ni ahotire ku extend wathani wake miaka ingi 10 tondu korwo twari na unity korwo Mativa na Kibaki mari hamwe Moi ahetukire na 36% githurano kia 92 aya Moi wa Kibaki ari na mundu gwitwo Kibaki Mativa ari na 26% 26% mundu gwitwo Kibaki ari na 19.35 ni ndirikanaga na mundu gwitwo Jaramogi ari na 17% ugitaraniria kura icio ciothe Moi ari mucie 10 years before no ni undu wa disunity itu na kwiyenda kwa andu aitu na kurega gucira na haro ici taru urona na tha ici ukono aragucia na guku uri aragucia na kuria uri arauga no Mount Kenya East uri urongi arauga no diaspora uri ongi arauga ehe ni hindari region itu nyine mwathanite disunity handu hatukanyitana tugacira tukauga atiriri ino ni njira ria tukugera na riu no hoturi na nikio ndirauga atiriri ona 207 ona gukona twamatu tuingi no tu to affected na tukirehe haro no wonire guku tondu ndungiuga ati wagia kura 4.5 na we 90-50 kuo ni tukwenda na ithuĩ tukorwo tugicira tugacokanirira na tugacira rumwe tondu tutikene ha ithuothe kama haya niguo tutikene ha ithuothe tikire yari gaikare giti ni kimwe twariririe tumenye atiriri ithuĩ turi andu a Mount Kenya ri how are we going to negotiate as a team and there is enough for everyone riu haha murarora regional interest national interest nacio riu gutiri Kenya gutari na ndungiaria uhoro wa Kenya utekwaria uhoro wa Mount Kenya kana utekwaria uhoro wa Western Kenya kuria horo wa Mombasa tondu ciothe they form the part of Kenya aya riu nigu ndeoria ati na riu ni ndenda kwira andu nao tutiagire gukorwo tukimaka muno kwaria horo wa region itu tondu na andu aria angi ni maracokanirira ku advocate na ku push agenda ya interest ciao no tutigocwa kuingiria nigu ngoragia atiriri asia bururi how tura advocate interest citu remember Mount Kenya is also contributing over 60% ya GDP kugo Mount Kenya ingikura ri automatically ona Kenya ni yakate ni yakura he andu oiga ati ona unity ino nditeithitie no ririkane ukiuga unity ino ikoretwo kuo anga ngociria ni ya president na deputy president ukumanishaga kana hii ni iriku well dinauga unity tikoretwo kuo well ndaigua ta uga atiriri ona unity ino ri nditeithitie ni kiongo ndagucokia no guminaga atiriri unity ni important dinauga nditeithitie no korwo no tuko twi hamwe no tuhote kunjithania bururi uyu na tuhote guthii na mbere no kuga ati tunyitithanie bururi ri ti kuga tutika advocate interest cia andu aitu na region itu no muhaka tuhote kumenya maundu maria very important tondu interest cia andu a Mount Kenya ri ticio interest cia andu a Coast mundu wa Coast ndagi advocate policies friendly cia kahwa tokwa gutiri kahwa twi hamwe mundu wa Western Kenya ri ndageja kwaria horo wa iria ndageja kwaria horo wa macani kugo o andu me interest ciao o to ria na inyu mutangeja kwaria horo wa iria tutigeja kwaria horo wa blue economy tondu riri nyiri gutire blue economy mutie na ocean twi hamwe kugo o andu me unique interest ciao na agenda yao iria magire ku advocate na ku push thini wa policy cia thirikari good
twi hamwe nĩ ũkugĩte ũkĩaria ũhoro wa IBC ya macagũrwo rĩ nĩ ũkugĩte ũhoro wa kwĩharĩria 2022 na ndaigua gweta referendum kaĩ bado mũrona ta tũgũthiĩ ndigu icio nĩ tũraheirwo judgment fair tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathondekire katiba ĩno nĩ ũkũririkana 2010 na thĩinĩ wa katiba ĩyo kwĩna provisions cia ũrĩa ũngĩhota gũcenjia katiba clearly kwĩna iria hena nĩ kũrĩ articles protected na nĩ kũrĩ articles very well outlined ũrĩa mũngĩcenjia one through parliament na igakorwo very clear in the constitution na kwĩ ũrĩa ũngĩcenjia through public popular initiative iria ndĩrageragia gwĩka na it is legal it is within the law na kugo tũrarũmĩrĩra watho wothe na kugo nĩkĩo tũronire nĩ wega tũthiĩ the next level tũrore kana nĩ tũkũhota gũthikĩrĩrio because Supreme Court I think is the apex court nĩgetha ĩhote gũtũhe fairness na justice na nĩgetha ona tũtikae kũhingĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ Kamau ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩcenjia katiba ona kĩ to nĩguo marageragia kuga matingiuga atĩ kwena eternity clauses atĩ ndũngĩcenjia ona koma na ningĩ ndũngĩcoka kuga atĩrĩrĩ atĩ tarĩu ndũngĩhota gũcenjia atĩ for example tarĩu marageria kuga atĩrĩrĩ ona parliament rĩ tiga rĩu popular initiative ona parliament na discussion ĩyo nĩ ĩrarĩ mbunge ira rĩ atĩ mũtingĩhota gũcenjia katiba ona ha ona mbunge marĩrwo matingĩhota ũngĩthoma ruling ĩyo rĩ no kamĩcenjia ĩhingĩte ĩhingĩte kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ ũngĩhota kũgerera gũcenjia katiba na katiba nĩ itũ yatũcavire na nĩ twathondekete provisions iria ũngĩtũmĩra kana gacira karĩa ũngĩgera nĩgetha ũhote gũcenjia maũndũ marĩa matarakenia wananchi. Aya good nderwo ngũgeithia mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy arĩ kũrĩa Nyĩrĩ arauga mheshimiwa nĩ aracira na agacira wega mheshimiwa Kiuna ndĩmwĩtaga Njoro wanu nĩ wa kũrĩa Njoro aranjĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno mũrata wakwa Kiuna arauga atĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ nĩguo hinya wa rũrĩrĩ agacoka akandĩka ũndũ ũngĩ akauga kaba irimũ rĩa gũkũmakia gũkĩra irimũ rĩa gũkũrĩa ũcio nĩ ũhoro wa ma kaba irimũ rĩ gũkũhahũra gũkĩra rĩ gũkũrĩa nĩ kaba ũguo ningĩ nĩ tũkwenda rĩrĩ nĩ tũkwenda ningĩ nĩ ndaugĩte haha ũguo magego mathekagia kĩ igego rĩthekagia kĩ itimũ na tũkiuga twĩmenyerere na tũtige gũteng'era mũno na ndaririkana kaba gwagĩcokera ndeto ĩyo tũtige ihenya inene tũkinye makinya ũrĩa makinyagwo tũtingĩanjia kuga atĩ nĩ twaneanire mũirĩtu atarĩ aroka kũũrio rĩu rĩ gũkũ kwanyu rĩ mwĩna ciama nyingĩ na nĩ wakorwo wauga ũguo nĩ kĩrĩkũ kĩega na rĩu ona gĩkĩ tũkoretwo nakĩo gĩtũcavĩte gĩtagwo Jubilee rĩ nĩ ta nyũmba Kamau nyũmba ĩngĩingĩra mbĩa rĩ ndũngĩcina nyũmba nĩ mbĩa ũgũthiĩ ũrute kana ũcarie mũtego ũtege mbĩa ũmĩrute no ndũngĩcina nyũmba nĩ ũndũ wa mbĩa ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ kĩama gĩkĩ to mũhaka tũgĩtigane nakĩo no tũthiĩ tũkĩri brand tũkĩoe tũgĩcenjie tũgĩthondeke tondũ nĩ tũthire mũno Kamau twanjĩrĩirie andũ marĩ Kanu magĩthiĩ DP magĩthiĩ Fondasiri magĩthiĩ angĩ magĩthiĩ sisi kwa sisi angĩ magĩthiĩ Ford Kenya new Ford NAC tũgĩthiĩ NAC Kenya tũgĩthiĩ NAC ĩrĩa ya Ngiru tũgĩthiĩ PNU tũgĩthiĩ TNA nĩguo rĩu tũtikĩnogire rĩu twĩ Jubilee tũgwĩtũra tũthiaga tũkahũmũka rĩ nĩ wega tũgĩka mũciĩ kamwe tũkĩhũmũke hanini tũgĩ atĩrĩrĩ o haha tũrĩrĩ okorwo kwĩna gathĩna gekuo rĩ tũri brand kĩama kĩu tũthondeke kĩrĩa gĩtarĩ kĩega tũgĩtĩkũva tuge gĩkĩ nĩkĩo kĩama gitũ tondũ Kamau reke ngwĩre wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Western Kenya rĩ kwĩna kĩama kĩretwo ANC na andũ othe a Western Kenya mathiĩ ANC na Ford Kenya wathiĩ ciama igĩrĩ wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo ikamba-inĩ rĩ kwĩ Wiper twĩ hamwe wathiĩ Mombasa nĩ marauga nĩ marathondeka kĩama kĩao wathiĩ Luo Nyanza ona matindaga kũigua ũndũ ũngĩtiga ODM
wathi Rift Valley rĩu me ũndũ othe ithuĩ tũgũthiĩ kũingĩra nyũmba yene nĩkĩ ta tũtangĩcira na tũnegotiate nyũmba itũ ĩtagwo Jubilee kana tũthondeke ĩngĩ mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Dennis bũrũri wĩha na nĩkĩ kĩratũma kuoneke tarĩ tribal political regional parties ikoragwo kuo no ngĩthiĩ kũruta India kuona regional parties that is common ona ngĩthiĩ ona UK kwĩ regional parties kwĩ kũrĩa gũkora kwĩna ciama gĩkĩ kwĩna kĩama kĩrĩa ona America kwĩ region imwe cia Democrats even for the last 50 years matũire me Democrats na nĩ kũrĩ Republican na nĩ kũrĩ swing states icio nacio ikoragwo either way it's not new it's all over tondũ twacoka twauga atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ regional interest which are unique kũrĩ andũ anyu na no mwaka mũcire tarũ TNA twarĩ TNA andũ a Rift Valley marĩ URP na nĩkĩo tũhotire kũ negotiate it is not a bad idea gũkorwo mwĩna kĩama kĩa region nigetha mũhote ku advocate na ku articulate interest cia andũ anyu no ngoro kwĩna gathĩna hau rĩ tũgĩthondeke kĩama kĩrĩa twĩnakĩo kana tũmanji ciama ici ingĩ ciothe tũnini tũcokanĩrĩrie ciothe tũthondeke kĩ umbrella party kĩa region itũ tuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkarũgama gĩtĩ kuma MCA MP governor senator akarũgama na kĩama gĩkĩ nigetha tũkorwo na voice kũrĩa bunge no harĩ igũrũ rĩ presidency no to negotiate tuvotire mũndũ kana matuvotire ũrĩa twekire TNA na URP twarũgamire na TNA ithuĩ region itũ right makĩrũgama na URP region yao no harĩ igũrũ rĩ makĩgĩa na joint ticket tukivotira President Uhuru Kenyatta 2013 what is so unique about that ati ona twathiĩ bunge rĩ tũrĩ ona ma MP maitũ ma TNA na twĩna ma MP maitũ ma URP na kugo mũndũ ũrĩa ũrenda ku negotiate na ithuĩ ara negotiate na TNA na URP aya rĩu kũngĩkwo rĩu scenario nĩ wenge wa ona rĩu tondũ tũtiũkĩenda ningĩ kũgĩa na experience ya 2017 gĩkorwo gĩgĩthĩnjĩro mũingĩre kĩama kĩene mũthĩnjĩrwo kũu thĩiniĩ aya rĩu kũngĩkwo mũhecirĩ no kũneneha no kweherera ũrĩa ũngĩ kũngĩkorwo na umbrella coalition iyo woiga ya region rĩ tũgĩe nayo no kaneneha na no kanyu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ discussion ĩrĩa tũngĩhota gũikara thĩ of course twĩna Uhuru hau twĩna athuri aitũ tuge atĩrĩrĩ ithuĩ mbarathira tũrona ĩngĩhota gũtũkinyia harĩa tũrenda gũkinya nĩ ĩno na nĩgetha tũhote kũ negotiate no ndũngĩ negotiate Kamau wĩ kĩama-inĩ kĩene no na gwĩtĩkĩria andũ ma own kĩama kĩanyu rĩ nĩ very risky tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio no oke aingĩra kwanyu thĩiniĩ bedroom rĩ age bata wanyu tondũ already thĩiniĩ kuo na hatirĩ negotiation angĩhota gũkare out nawe rĩu ona no anyite kura cianyu auge already gũkũ nĩ gwakwa rĩu ona mũndũ ũrĩa ngũ negotiate nake nĩ Kalonzo kana Mudavadi tondũ already eki already thĩiniĩ so nĩ important mwĩtenge protect region yanyu nigetha mũhote ku negotiate na ku advocate maũndũ na ũririkane hena parliamentarians hena bunge nao megũcagũrwo tũtikwenda ningĩ abunge aitũ makorwo they belong to someone else no wega bunge acio makorwo marĩ kĩama gitũ kĩa region itũ nigetha mekage kũringana na mabataro na interest cia andũ aitũ no mangĩthi kũrĩa me mondo ya mũndũ ũngĩ tarũ he andũ amwe nyona makiuga tũrekereria andũ maingĩre gwitũ bedroom onio magakorwo marĩa mbere gũthira tareke tũigue mĩario ĩho video ũkũrĩtie kana ndĩnayo mĩario ya President Uhuru Kenyatta hĩndĩ atanĩte kũrĩa Sagana kura cia andũ a kĩrĩma kĩa Mount Kenya itiganaine na kura cia andũ arĩa angĩ okay agemera kuma tene kuma rĩrĩa boundary ciambĩrĩirie gũthondekwo 1984 na kũu rĩrĩa makire makĩambĩrĩria gũcicenjia andũ aitũ nĩ maimĩtwo haki yao kũringana na ũingĩ wao na niĩ kana ngĩna wakwa ndetatagĩra hau githĩ ti haki na ngĩmwĩra no nginya handũ haha tũrore
na nigetha o Mukenya haria riri angikorwo ni urenda ni muraiga ni murenda tuiguithanie ithuothe ri Mukenya haria riri angikorwo imete tigania kana imete Mombatha kana imete Tetu kana imete Cuka kana imete ku no nginya kura yao iganane na uri ungi na wona mathi haria guikia ri kiria gikugae bore tuigananie ndamuigua niyo yo kwendaga iyo niyo ari very clear kuga ati kura ya mundu wa Mount Kenya ri ikorwo ina hinya teri egi tondu tungikorwo na ndura heanaga example ya Garissa town in giri 20 kana giri 20 ugiringithania na gwa King'ara ri giri 250 ni kuonania kura ya Garissa ina hinya maita 10 magwa King'ara tondu ndware na kura imwe bunge King'ara na kura imwe makigairwo CDF niho auga party yake ri munene ri makigairwo milioni igana ria 20 CDF ri aria ngiri 20 maganairwo 120 million na King'ara andu ngiri 250 maheagwo o 120 million shillings ni kuonania ungegania mbeca icio ri mundu wa Garissa araheo mbeca maita 10 ma mundu wa Ruiru uguo niguo muthamaki auga tugie na equity wacoka uma hau ningi ugathi county Garissa a population less than Kiambu no ehego maita meri matatu ma Kiambu na kwina county imu iraheo nginya maita 10 maire ingi na nikio tugwite atiri thini wa BBI gutikage county onemwe ikuheo mbeca maita makiria matatu meri ingi tondu hena imwe iraheo nginya maita 10 ungegania na population no go nigo toga one man one vote one shilling no gayaga na kuo na tukia ni formula na no ni twahatiriirio ni undu wa twahatiriirio tondu boundary igithondekwo ri teneri na nikio munene auga 1984 ida majirie kugayania to constituency ona tongi ni twathondeketwo mathio yari na kuria kungiri twagayanio tunyamu tunini twakura 10,015 nigetha aria mathanaga hindi yo magie na ite nyingi bunge tuoka ningi hindi ya katiba ri constituency o icio igituika protected kugu mbeca iria maheagwo ni nyingi muno na nikio ronire example taru the other day Garissa kuria gwitagwo Mandera mwana araheagwo bursary ya ciringi 94 ithu ndaguriti tukiheo 3,000 ri na 5 ri aria mararihirwo bithi yothe secondary yothe hakuhi maheo uniform mararihirwo mbeca ciothe makarihirwo nginya university magatwarwo nginya ruraya effect ya kiundu kiu Kamau in another 10 years andu aria nio magakorwo mari athomu nio magakorwo me mawira-ini manene andu aitu makiriaga thina na nikio rona nginya na keitu tukima blame guku tukiuga ati ni mathukite no ni ithu tumarekereirie tondu ni undu wa historical injustice ino ikoretwo iho miaka mingi na kugo me I agree with Bush number one ati ni tukoretwo twina thina munene muno na ni important ona andu aria tura engage now ona 2022 aria tukarugama now no muhaka wabe publicly udeclare kana we wa one man one vote one shilling na gutire discussion ikitwarwo kotwe na tutiga corona discussion iyo tukorwo tukimenya atiriri wabe otwire atiriri hida twageragia gucenjia revenue formula itu senate ri wari na ithwe kandu ari na ithwe no to demonstrate no support ri agenda itu tondu ithwe hatiririe nie ndra advocate maundu ma andu a Mount Kenya na kuoguo no nyende kumenya atiriri tugiikia kura maita 11 times senate ri no wari na ithwe na no tari na ithwe tugiuka thiini wa BBI ri wari na ithwe kana no tari na ithwe tondu hena andu maratwihithira matingiaria uhoro wa kindu ona kimwe kirateithia Mount Kenya magikira hindi ya revenue senate marakira hindi ya BBI maraje kuhura BBI na yet moka region itu maroka kwanjia kuga uria matwendete noho kana agenda iguteithia mugikuyu iguteithia mundu wa Mount Kenya andu acio nio maratuhura na ha thutha magaturira muko takiria kuo ni important twanjie kugena conversation na tuge atiriri terms of engagement
baseline ya ku negotiate na mundu ono mwe kwaririria kura citu cia Mount Kenya baseline itu ni 1 man 1 vote 1 shilling na tutikariria gukira hau maundu macio matiari kuo 2013 na 2017 matiari kuo na ngaririkania haha ati ni kwari geire kiriko gya 2022 kai ninge mugucenjia no riu ndu turenda mbeca nigetha tuhote kuthomithia ciana tuhote guthondeka barabara tuhote guthondeka thibitari tuhote guthondeka macani maitu tuhote guthondeka kahua gaitu stigioka maundu tutikwenda kwaririria undu teku teithia andu aitu tondu ithu turihaga igoti riria inene ithu turenda undertake atiriri ni ugu support agenda itu ya 1 man 1 vote 1 shilling yes or no if you are not then we have no business with you tondu kiyo niyo agenda itu ya kuhota guteithia region itu taru ndirikanaga MP wa Mwea wetagwo atia Alfred miaka yothe ndamuonaga aragia uhoro wa macani mucere kuguo nao atongoria itu nimekwenda macoke kwaria only about our agenda not personal agenda tukaririria tukamenya atiri maria makonie andu aitu maria makonie mundu uria wi kuria kirigu gwitu maria taru nyama cia ndaguriti make twariririe maundu ta mau tutige kwaririria no kuneneha tutige kwaririria no tuguthura twambe twariririe maundu maria very core and important our people only na nikio ndirakenio ni munya muno tondu araria horo wa maundu maria me very important kuri andu aitu taru ni arathondekire wega muno horo wa kahua ndigucia ni kuri kwarihwo kahua beire irarihwo riu ni arathondeka horo wa macani ni urona nake mutahi uria araruta wira mwega thiini wa health sector kuguo ni tukwenda atongoria mararia uhoro wa mwananchi wa kawaida makonie kwao na ndo kwao wauga atiriri ati mukoragia mundu we ni ura support nigetha tuhumuke ni ura support 1 man 1 vote na 1 shilling mundu auga cha mutire nake tutige kuhithanira mugiaga tutige kuhithanira tugie na mundu ndwiri na ithu turendo Mount Kenya conversation ni twagire kwanjiriria hau na nikio ndimetire baseline tutiagire uko tukiaririria undu ungi na mundu tiga maundu ma andu aitu a Mount Kenya niguo aya Reverend Joseph Mathenge kiamubia ruga andu Mount Kenya should be very careful when making a choice for the 2022 candidates ni agree nake Reverend Joseph Mathenge kiamubia mukemenyerera muno mugethura na 2022 ndenda tuikirie twacokereria ni tuthi na mbere na ndere timoshimwa Dennis Waweru good muroreri ni turacokereria titagoko kumago good thegio tugithi na mbere na ndereti tuna mushimwa Dennis Waweru ari mubunge kuria Dagoretti South hindi yake niwe wari chairman wa bunge Mount Kenya na ni umwe wari makoretwo magitindika muno uhoro wa BBI he mundu radirikania atiriri muheci BBI ndirakiuthirire mbeca nyingi hindi urakigathagiririo na kigiothe ati mbeca icio kana ni gucokio he mundu ugite BBI secretariat nawe ukuri thiini wayo gucokie mbeca iria irahuthirire well kucio no part ya propaganda todo na digwishira ni twaikinyite handu ha gwika campaign full blown digwishira iyo no part ya propaganda na andu itu ni makoretwo makimanipulate muno na propaganda na igoti ni ria gituire gutiri mundu ahirwo cost na tutiakinyite hindi ya gwika campaign we were still in the initial stages cia kuya views na guthondeka bill tutiakinyite hau hakuga ati ni turajia gwika campaign kogo digwe na ni gwakire na well wishers aria magituheaga mbeca cia corporate kogo tiri na mbeca cia thirikari twatũmirire atiri na mbeca cia thirikari no riu na download propaganda iyo which was not true no magikomena evidence iyo marareheri riu social media gutiri kindu mundu atangiandika kumatura mandika maundu mau koguo we just dismiss them he mundu ajwe urauga atiriri ino ya one man ndenda tumenyite wega yajagia na one man no one man igoka wanu ki iyo ngene one vote na shiringi niyo iharia one man one vote one shilling he mundu urori atiriri atago Kariuki iriga gutwarwo bunge ni kihitukio watho nigukwirite atiriri bunge tu 20% na koguo agenda iyo ya kuhitukia ri no tuhitukirie na uingi wa andu
no kuria bunge tiraithi kuhituka. We are only 20%. Na nikio turauga tuongongererwo ituike proportionate kwi population yitu. Na nio tugaga 1 vote. Ucio wori oguo ri. Kama uri. Ta murie 1 vote yugite atia. To ni ariganirwo. Anja yake rio hau. 1 man 1 vote 1 shilling. Tondu no 1 vote yo tutari nayo. Na nikio turageria kumitumira anja thiini wa referendum nigetha tuhote ku achieve agenda yo. No na tungigeria kumitukiria bunge ndingihituka. Twageririe senate maita 11 ni aremire tondu kuria turi ahatiririe ni undu wa tu constituency tu twathondekirwo tuingi. Na nikio turaugite atiriri nyamu ino itwarwo kwi mwana inchi wa kawaida. Na tigithurano kinene tondu ni yes or no. Referendum ni kindu kona mathaa matano kigikwa kirikite tondu ni one question tuthuraga ballot 6 niguo igakorwo i ballot 6 ini ni case ona korwo maugaga ikoya ya mugwanja ri no twariririe riu ri he maundu mega na nyonaga andu makimasupport haha no atiagaga kamwe twiri andu mararegana nako muregaga niki igiuka iciuria nyingi nigetha riri o gathina no kau riu gathina no ko ka 1 vote tokire murageria gukiua no gikiuirwo ne mwananchi nekoro i package all or nothing biru ile ciana thondekwo na kuri America ona irire ari cia European Britain ikiuma euro ri gutiri hindi mari ma unbundle ciurie gako ciurie ithano tondu ino ti multiple choice tikigeranio kira twako na ciuria 50 ungiheo ciuria 50 ri taru icio moga tukire ciuria 17 of them iu tikidai 30 ku vote no nyamu yenda gwikirwo e bill imwe na igoti niretikanirie na ithui ukavote yes or no. Okay. Yes. Hamu ndogo atiriri devolution igiuka ri twerirwo atiriri hakuna kujali sasa tena kiti ya au ni nani atakuwa rais juu sasa mtakuwa na magovernors wenu wa county no do hau ni hoto hatiririo revenue ni. Okay. Ni ha governor tondu ngijira ati county imwe iraheo mbeca nyingi maita 10 meri egi na ni andu maheagwo mbeca ti migunda na timiti no gakura Kiambu taro county ya Kiambu iraheo mbeca nyinyi muno compared to Turukana na Mandera and yet andu a Kiambu nio marihaga igoti ria ringi warora county ta ya Nairobi irisivaga only 4% na no ira generate maybe 30-40% kugo ni unfair na nikio kuona taro ciana cia Ndaguriti ciana cia Mathare ciana cia Kayole ikiaga basari tondu mbeca iria maraheo ni nyinyi muno compared to the other region na hatiri kindu kiuru kama utakiru gitagwo urban poverty tondu mundu wi kuria Garissa ri ena ngamira 50 ti muthini ugo twiciragia mumathai ena ng'ombe 50 ti muthini no ru ithu twathondekire tukihenio tukirwa ati andu acio neo matari na kanyamu no ungimarora mundu ria wi Mathare kuma rentire arariha na mundu ria wi Ndaguriti kana Barcelona kuma rentire arariha kindu giothe gutiri mugunda irio uraria ciothe ni cia kugura so there is a big problem in urban poverty ukompete na kundu kuria na kuria thiini tondu ona andu acio ngirora aingi ao ri ona hatire handu manyitagirwo ne KRA ugamira na ng'ombe ni hinya muno waguhoro wa cukuru waguhoro wa basari ndegwa gweta Ndaguriti ndaririkana minister ni arari kwo wa githomo Ndaguriti ndarigwo kai ati Ndaguriti ni urenda jarie ndeto icio na ndikwenda kwaria ucio ndikwenda kwaria horo wa Ndaguriti tondu ni kiuria tondu na ni horo ucio ni ndiroigure ndaconoka muno kuigua ati kwina ciana Ndaguriti ni wetongoretie na ciana iria itanahota go transit to secondary school nyingi muno na ndronire minister witu Magoha athiete gucicaria nginya miciini nigetha citware cukuru na ndiroria tatongoria aria me area yo matangihota kuoya nafasi yo maensio ati ciana icio ni ciathie thukuru nigetha tuhote guteithia future yao na family ciao kuona ni ndiraconokire muno na ndera kuria tongoria aria makioereire haria ndakinyirie magerie kuona uria makihota guteithia ciana icio itikae kurira tondu gutire kindu kingiteithia mwana kana kingiteithia ciana icio ikahota kugia na maisha mega hau thutha-ini ta gucihe githomo he mundu wake niyo niwe arauga
ni go support mheshimiwa Dennis Waweru ta guko gwitu Mwea ni tungirongereirwo itura rimwe ria bunge no riu ni rirathire uguo ni turateire nginya milioni 100 cia CDF turate meke gwa borithi kwa jeshi tondu wakwaga itura ringi rimwe ria bunge o ni mundu rataukeirwo bata wa kuongerera itura ria bunge to mu bunge tu hena maundu mangi mokaga na itura riu ona to mu bunge hau tiho tukinyirite muno ha one vote ta haria ha ciringi turendaga abunge aya ici irokaga itirokaga ititheri irokaga na mbeca iroka na okoro ni gite giguka taruku tugia na gite extra dagureti ni kuonania dagureti ni twagia na milioni ingi 100 ria twendi o mwaka okoro ni Kiambu yagia ite ingi 4 ni kuonania ne yagia milioni ingi 500 mekota guteithia matura maitu okoro ni Nairobi ni gukugia milioni ingi bilioni 1.2 no ririkane oso no turacenjagia formula tukauga atiriri atiko 203 gutire county ikugia more than 3 times another kuo taru Nairobi ni rogagero bilioni 10 extra na kuo ni tungironire impact thiini wa county na thiini wa constituencies ni mbeca ciho angikorwo ici ngini maceragirwo kuneo ri no turauga atiriri tutirauga atiriri ona tukirekaga ndiri ikinyire barathi ndegagicurwo muno on digiri kigeria kuhiyo hiyo ikuhiririe no barathi nayo ndigakinyitwo matangi ndegakirũgamio to niwe raki produce na tukauga atiriri kama wona ng'ombe gikamwo ri ni ikagerio ki kadere mio ni ne ha tumahuti gathara kana tumirio no tugwikama na nduracokia kindu tondu andu acio nio mara produce kuo ni ukunidi kuma encourage mathie na mbere ku produce more nigetha hote guteithia aria me thutha no ndungiota kurugamia aria me mbere ati nigetha magakinyirwo ni aria me thutha ni important maintain momentum tona niguo no turakenda bururi uthie na mbere ona tukigucagia aria me thutha ndungiuga ati ndukuongerera mundu uria urakurutira wira niguo kwaku kambuni-ini kana biacara-ini yaku uri ora produce uri orendia makiria ati nigetha ndukahe kurakaria uria utarahota kwendia aya ndio gucokeria uyu atia mheshimiwa Dennis arauga atiriri nona maundu ma BBI mangire mahuthu na ndengire na thina ona umwe korwo president Uhuru ni maiguanaga na deputy wake William Ruto kuo ni uramenya thina hari uri ni mundu uratuma message akoiga uguo ati korwo Uhuru na Ruto me kindu kimwe ai BBI ngiathire ngetukire tene well dio wega no wega andu mwimukanagie mundu akauga mwena uria arugameire tutiriko turario umuthi no hwaini uraria rwario rungi tondu nyamu ino ndungijira no nyendete na twatigana na hau thutha no urahura kaundu karia kangindeithia ni ukwenda ukorwo wi genuine na twera na turathie thavari ino tuthie hamwe tutari na hypocrisy na niotha twote gukinya destination ya turenda aya na no ni uri ngiuga ri ni ndikuona thina tona munene ne ugire ni akimareirie ni amerete uri areka ni maneanite andu a steering committee na ne ugire uguo twi bomas ku ndigwiciria ni hari no hinga munene witu ni mundu very genuine aigagirira maundu mothe metha iguru tondu akoragwo agiciria atiriri o mundu othe uria wi haha ri ena nia mzuri na arera tuhote gutwara bururi na mbere ngandikiro message ige ngero ni mundu kama udereti omwena na mheshimiwa ne njega muno no nyonaga mwiritu Nyarari aturage eteagira anake ni uthaka wake Jongi ekahika ekaheo ciana Nyarari egakorera riko no igorega no ri mwiritu muthaka nake ri ndagithiaga kuga ni aragurwo atoritio no mwaka urio weterere urio no tiguthi kureana kiothe no ndugithie kureana kendenda kuhika no kuhikia ono gikira no kuhikia riu ndungihota kuona muthuri ni uria ndirauga kama no wega turandwa Mount Kenya tobe tucokanirire tucoke tu understand importance ya gukorwo twina kiama gitu na togo tutigacine nyumba tondu ina mbia turute mbia tuthondeke kiama gitu tuthondeke kana coalition tucokaniriria andu aitu thiini wa kiama kimwe kana coalition ya ciama icio ciothe ni ukurikana twekite uguo hindi ya PNU ni kwageretie gucokanirio ciama nigetha tukorwo twi vehicle imwe nigetha enhance ne strengthen bargaining kiria itu no tungikia ni mundu wa Mwangi wa Iria a negotiate
Kuria negotiate, Mathakaro negotiate, Munya negotiate. Gutire gundu tungithi he mundu rori atiriri ni tukwenda tunyitane tuikare thi na niona ngiko de neutral ni ngo gicokaniriria andu ni etha tuhote kwaria na I'm sure muthenya uria turikara thi tucire turi ithuothe turi andu a Mount Kenya ni tukahota kugia na njira na andu aingi utire mundu wendaga kudil na Mount Kenya imwe ni undu wa uingi witu mangenda kudil na ithui twi disjointed mangenda kurid na ithui magitwiraga turi andu a Mount West Kenya East Mount Kenya West we wa Murang'a we wa Nyeri we wa diaspora magenda gutugayania uguo no tungihota gucokanirira our strength is our numbers is our strength nikurekia turarikia ngero ni ciro wa ciana ekirenyaga ati ne ara support mweshimi uri oroiga I'm also pushing my senator mweshimi wa Charles Kefiro to continue fighting for one man one vote one shilling ciro wa ciana koiga ne makirima nikihinyiririe na murato ucio wakwa Kiviro ndaiguite akiaria horo ucio ni important tucokanirire na tucokanire kura citu na tucire rwario rumwe na tuko turi andu very strategic ithuĩ turi andu Mount Kenya turore no tungihota kurutithania nao turore no tungikara nake tumwire atiriri these are the basic minimum irreducible minimum icio nicio turenda na tuko twibangite wega tutingithie the woguo ithu turenda undertake atiriri nyamu no yote ya one man one vote one shilling iyo niyo basic minimum to niyo turageragia ku achieve kahwa gaitu ri ni basic minimum mashani maitu iria ritu biashara citu huka zaitu andu matatu aitu what is in it for them agenda yaku ya andu aya itu na sector citu ciothe iri ni iriku no tutiguikara ha tuthi tukune kura tondu matai na muvango haya kia mwisho he mundu rauga eka mathabu ona atiriri abunge mangiongerereka uguo murauga ati agikuyu ni anini kuria bunge murigo ucio gucoka kuri mwananchi wa kuri andu ya mishara ku finance the expanded parliament ndaheanite ka formula kau na tukauga turongerera 80-70 no gitara icio 70 ni turagia na ministers kuma bunge thini wa BBI iyo ni one of the recommendations na kuoguo thini wa 70 ungi reduce ministers 22 to marikiumaga bunge o reduce haria he 60 he 40 ni turakorogwo na andu angi metagwo CS 30 maraumaga nja maume bunge toyamwe turakoigwa mwe acio ni andu 50k 55 thini wa aria 60 ni turagia na nominated 11 of them we are reducing them ugitara net position ya kiundu kiu giothe ri murigo ndurari ho no ni undu wa ku misinform andu aitu na kumera hena murigo ri the propaganda carried the day na marahota kuhenia andu na marera andu murigo ni muritu but in the actual sense we were going to save tondu na atuika minister nduri heago mushara extra na we MP uri heago mushara o uria wa MP haya good hamwe no ru ni undu wa propaganda ri andu aitu matina hota gututhikiriria na kama ureke ngwire constitution making is a negotiation of people and regions uria twathiete Lancaster twagire uko tugicokanirira tucire BBI no ri kana katiba no ri ni ra serve interest citu kana ra serve interest cia andu angi twagire gucokanirira muci thutha wa hema turi andu a Mount Kenya twambe tucire tumenye kana ni njega for us or not andu moga no ru twetikiririe andu angi anja mukage gutwira BBI ni njuru andu aria matuire matuhatiriire kahinda gaka gothe na hau niho twatereire bao aya katurekereria mweshimiwa he pastor Muchemi ekuria Nyeri pastor Muchemi arauga mweshimiwa Waweru ni uraria ma gutire hindi ukungituika ati murugi wa keki ndakarumaga keki kau arugaga uhoro ni ucokio ruine rucokio mukaro ndungikorwo we ni uraruga keki kana we ni wathinja no ndukuruma keki na nikite ndira give up na gutindika ndeto ino ya one man one vote one shilling to the end na ni njui ni tuguhota guteithika eventually niguo na koguo ni ndiretikania nake ndungikorwo no uraruga no uraruta igoti no hakinya gucokerio uracokerio ucokerio guko na thutha kuo ni important ona ithu tumenye atiriri region itu turi andu a Mount Kenya ni tukwenda gukorwo tu strategic na tugacira
na tukamenya maundu maria maguthikiriria andu anja na maundu maria magucira thutha wa hema tũrandwa Mount Kenya. Andu moraga ni kwaga umenyo, andu ni mathomithio magia na umenyo ni meko na tuhote kwaraniria tuteguikaniria miario tuhote guthikaniriria twinyihie ona atongoria itu ona andu aitu tuhote gucira nigetha tuhote gukinya kuria turenda gukinya tũrandwa Mount Kenya. Thengio mwashimwa twi hamwe na ni kuguingira andu aitu twambe tutige maundu maingi twambe tucokanirire uria Moses yauga thutha wa hema ndio ni arokire thutha wa hema tucire tumenyera tuguteithia andu aitu na region itu no ni ndigutigana na ndeto ino gumitindika nginya muico no ni ndikire mundu wa ku give up na ihenya akigurekereria nigetha uthie kuria kwa investment authority kuria gwa kuria nigetha turehe andu na kuria Nanyuki mathondeke industrial park na turehe andu agicagana na tuthie Ndogo Kundu nigetha tukurie bururi uyu tutiuca kuhenia anake aitu tumere maundu maria twagire gwika nigetha tuhote kumathondekera mawira na future yao. Thengio mwashimwa Dennis ni wacira rekendere titumekinye hau nigetha ndagitari Peter Irungu makorwo na njoroga wa githinji magituthomithia githomo kia ugima wa mwiri wa magego. Sawa ndakena muno na ndaganirwo ni kugeithia andu andaguriti magaithia magaithia muno na ndimendete muno. Asante sana. Asante titagwo ko kumago. Asante.